Nĩ tharĩkĩro ĩyo ya itoyere yarongoreire gũtuthũra ũbarothi wa Amerika mũciĩ mũnene wa Nairobi, no a Kenya nĩo mavutirwe mũno kũrĩ andũ 218 matere mĩoyo yao na engĩ makĩria ma 4,000 magĩtigwo na ngurario. Gatagatĩ ka arĩa matere mĩoyo yao 213 marĩ a Kenya, 12 a bũrũri wa Amerika na ũmwe kuma bũrũri wa Rwanda. John Makenge nĩ ũmwe wa arĩa mavonokere ciarera vutha wa gũtivwo ũthiũrĩ wake. Makenge na ũrĩa kavindarĩ gaka nĩ chief wa location ya Riandu arĩ mwarimũ vingo ya mũtuthũko na athiĩte kũvingĩrwa maũndũ ma kĩwobici ofisi ya ngwatanĩro ya wandĩkani wa arutani TSC iria ciarĩ nyũmba ya Cooperative House. Mũthenya ũcio kwarĩ na mũgomo wa gwetagwo wa arimũ na koguo nĩrĩ mbetererete lift ikinye nĩguo nyambate ngoroba ya 12 nĩrĩo neguire kamururumo kavana guta gunshot. Arauga arĩkia kũgwata ngurario avonokirwe nĩ andũ a wendi mwega arĩa mamũtwarire kwamũkĩra ũrigitani wa naihenya. Gĩciya nĩ cuma na icicio igĩkũrũka na ngĩkorwa nĩ raura thakame nyingĩ mũno. Kuma acemania na gĩkuũ metho kwa metho, arauga akoragwa akĩmakania rĩrĩa rĩonthe egwa nginyagia mũtuthũko wa rithathi wanakanĩra rĩrĩa athiĩ mũciĩ wa Nairobi. Nĩngĩigua kamugambo karĩa anda kũvianana na ta shotgun ũguo gunshot rather nĩmbigucaga na temuko wa rĩmwe. Wanavutha wa thirikari ya Amerika kũruta ciringi bilioni 680 nĩguo kũrĩva arĩa mavutirwo nĩ mũtuthũko ũcio, amwe ao ta Paul Njoki ũrĩa waurire metho kumana na ngasi ya bom matianarĩvwa. Narĩkia kũinũka mũiki nathiria thikũ 3 nĩo metho wakwa mambĩrĩria kũretera makĩria mwana kuona kambia gwetha kĩrĩ gũtanda kame mburaki ndũĩ ngĩcoka ngĩambĩrĩria rĩu kũthi wakora Gĩkũyũ hospital. Nathiĩ kwa hospital kũgĩtuĩka metho na mekĩrirwo mbĩbua na koiro na koiro ndĩa mbega ya ndũku ya thĩinĩ wa Amerika. Mũthenya ũcio wa mũtuthũko, Njoki aumĩte itũra rĩrĩa Mwiki kũrĩa ekaraga akĩrutaga biacara ya kwendia indo citiganĩte, no avutha wa mũtuthũko atuĩkire mũvoi mataũni-rĩ, nake mũtumia athiacaga gũcaria ivarwa matũra-rĩ nĩguo magĩe na mũgate wa mũthenya. Kumaona mutino ũyũ onire nĩnacokire vuva mũno no mawĩra marĩa arutaga njukumu yao nĩninocire kũrũgamĩrĩra bamĩrĩ ĩno tũkoraga twĩnayo. Ngagenda kaivarwa ciana ciĩ cukuru mũno ũrathiĩ ivarwa igatura ngacoka gũkũ mũciĩ gũcaria kĩrĩa gĩ gũkũ mũgũnda arĩma karĩa rĩu kuma vingo nini nĩ twacoka vuva nthĩ mũno. Mũmbunge wa Runyenjes Eric Mushangi no ũrĩtie aruna ake mbunge ya kĩbũrũri kũnyitanĩra gũtwara ndereti ya watho mbunge ya bũrũri nĩguo arĩa matanarĩvwa marĩvwe. Na no twende kũmenya onthe wakumari nĩkenda tumatethererie na petition ikinya kuria mbunge tu compel thirikari imashughulikire na imave mbeca ciao kwa haraka. Nĩ makĩria ma mĩaka 20 rĩu kuma rĩrĩa tharĩkĩro ĩyo ĩrĩa yekirwo nĩ itoi tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka wa 1998 no kũrera makwĩrĩrwo nĩ endo ao mathĩtwo na mbere gũtangĩka ngorori no arĩa magwatire nguraro kuona ta matiganĩrĩtwo thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ya mũtũrĩre. Inooro TV kuma kaunti ya Embu, mbĩtagwo Peter Mungai.